Karibu tena thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Nditimurano na thengio mũno tondũ SMS nĩ ciũkĩte kwa njĩra nene mũno na thengio we ũratwĩrorera woni na uge waku nĩ tũkorwo tũwĩkĩrĩire mũno o rĩngĩ twĩna wakiri Alison Kinyanjui twĩna mũthuri PMG mheshimiwa Oduma na mheshimiwa Ndindi na tũgĩtithia nĩ twakorwo twakĩarĩrĩria maũndũ maingĩ no ndĩra tũke haha ungumania no tũtanangĩra haha ungumania rĩ he kaũndũ kũgwetete oiga kaima ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kaũndũ kegiĩ donations na ngũcandĩra gwetete ũndũ ũcio kameme-inĩ radio you see ndũngĩũka uge atĩ tondũ Gatonye nĩ athiĩ ahotha ciringi 500 mũndũ ũcio ti mwega na ti kuga nĩ ndaheana 500 ũrĩa ũtanaheana rĩu nĩ ũtarĩ na kanyamu nĩ kũrĩa mataheanaga na ona DNA yao ndĩtia kũheana nĩguo no ona tũngĩcoka ibuku-inĩ rĩ Mwathani Jesũ rĩrĩa athire hekaru-inĩ na akĩrora andũ hĩndĩ ĩyo makĩhotha na mũtumia ũrĩa wa ndigwa wahothire ndururu ĩrĩa kũringana na ũhoti wake rĩ aigire nĩ ahotha makĩria ya acio itonga na ũkona rĩu we ugi wake warĩ atĩ mũndũ ahothaga kũringana na ũhoti wake na wendi na itua ngoro-inĩ nĩguo rĩu nĩ gakĩruta hau gĩthomo atĩrĩrĩ Deputy President rĩrĩa athiĩ aruta milioni 10 ira ararutire milioni 10 ara pledge milioni 2 araruta milioni 2 cash nĩ wega twĩũria atĩrĩrĩ ona akĩrutaga na ngoro ĩyo rĩ ona akĩrutaga ũguo rĩ no tuge atĩ mbia icio ciake itirĩ na kĩũria tũtirenda kuga atĩ ena ungumania tũtirenda kuga nĩ mũiciga nĩ mũkora no tũroria atĩrĩrĩ mũndũ wa kawaida wĩkarire gĩtĩ ta kĩu gĩake rĩ akĩamũkĩra mũcara ta wake wa 1.7 million rĩ no akorwo akĩhotha akĩruta harambĩ mbia ta icio o kahinda rĩu nĩ hoheo gũkĩgĩa kĩũria kĩhumo kĩa mbia ici ciaku rĩ ũrahotha ũũ rĩ nĩkĩ rĩu hau nĩ hoheo kũgĩa ciũria na wenda twĩrĩte atĩ ena mabiacara hũraga akarogota mweri mbia ciganona tutiũĩ na tũtingĩanjia kũmũũria ũguo no ngwĩciria hĩndĩ ya anti corruption reform ciake cia iria ihũririe cia wealth declaration ũtonga wake rĩ hĩndĩ ĩyo no ũrio ciũria icio mbia icio hothaga rĩ ũrutaga kũ niĩ kĩeha gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mheshimiwa ndĩmũhete gĩtĩo mũno mheshimiwa nĩ merĩtwo na twarĩ haha nawe gũgĩtuĩka atĩ nĩ maramũkĩra gacunjĩ ũrĩa PA wa Deputy President Faruk nĩ marĩ na ngucanio na mheshimiwa Keje na mheshimiwa Keje akorwo nĩ aretwĩrorera anjohere tondũ nĩ kwĩrwo herĩtwo atĩ nĩ makuruhana na Faruk tondũ Keje yaigire niĩ ndĩrenda mbia icio gũthiĩ kwamũkĩra na rĩtwa rĩakwa kwĩ Deputy President rĩrĩa tũrathiĩ na Ndindi mheshimiwa na mheshimiwa Icũng'wa niĩ ndiamũkagĩra mbia icio ndĩrenda mbia icio rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mheshimiwa tokorwo nĩ Kenya wenyũragĩrwo rĩu mbia icio rĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ ndakwĩra gũgatuĩka ũrĩa rĩu ithuĩ twĩ haha nja tũrakĩrorera tũgakĩgĩa na ciũria icio ũrarũmĩrĩra Deputy President nĩguo gĩtikariganĩre tondũ wa kwenyũra kendithia kĩu arakwenyũrĩra nĩguo gĩtikariganĩre kĩũria kĩu Bwana Gatonye bũrũri ũthũkaga ũngĩgĩa andũ ogĩ ta wakiri Kinyanjui mũndũ tũhete gĩtĩo bũrũri mũgima akĩriba kĩndũ gĩtagwo social media na akarehe mũtambo-inĩ toyo hetwo gĩtĩo ũguo mũndũ ũcio augire nĩ harũagwo nĩ KJ na Faruk handũ hau no nyende kũmenya athomete ha tondũ tũngĩgĩa bũrũri mũndũ arathiĩ akoya nyamũ ici ciĩtagwo Facebook na WhatsApp ningĩ agoka kũhe andũ tondũ nĩ kũrĩ gĩko kĩingĩ mũno na wakiri Kinyanjui nĩ njũĩ nĩ ũĩ gĩko kĩingĩ mũno gĩthomagwo thĩinĩ wa WhatsApp na gĩgathomwo thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkũria ndoria nĩ kwenda gũcokia kĩũria kĩu hatharani bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũrarĩ na ateti a hau kabere na nĩ andũ hete gĩtĩo tondũ nĩo makinyirie bũrũri haha na hihi nĩ kũrakoretwo na ũhoro ũcio wa gũtongorio nĩ Kang'otore no nĩ ngwenda kuga ngũrani ya hĩndĩ ĩyo ya gatene na rĩu nĩ atĩ mbeũ ĩrĩa ĩkuo ya ateti ti andũ maroraga kanyamũ karĩa mũndũ akoragwo enako nĩ mũndũ ũroraga bũrũri witũ ũngĩthiĩ na mbere atĩa na ndagwa ũguo tondũ niĩ nĩ njugaga kaingĩ ona nĩ kaba ngorwo ndĩ mũtongorio bũrũri-inĩ mũtongu handũ ha gũkorwo ndĩ mũtongoria bũrũri-inĩ mũthĩni
riu hari ithuĩ maũndũ maingĩ tureka nĩ moria bũrũri wa Kenya ũngĩtonga na tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa kana nĩtũkoragwo ndĩ mũrata wa deputy president na ndĩmũtwaraga kũndũ kũingĩ nĩngwenda kuga itakobucia gũtirĩ teni ĩtũtongoragia tũgĩthiĩ kũndũ kũu niĩ ndirĩ ndaheo mbeca ona ciringi ya kũgũra thwiti nĩ deputy president William Ruto nĩ mbeca ciakwa no twanathiĩ nake Harambĩ Kĩharũ na akaheana thukuru wa Murang'a High School milioni 30 mbeca ciake tugacoka harĩa rĩu warutia wakiri Kenya Njui na ogwo wakuoti uhoro wa kĩrĩkanĩro no ti wega tuingĩrie siasa na ibuku itheru no niĩ nĩngwenda kuga hakwa niĩ kĩũmbe nĩ njũĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga handũ ha mũndũ ũrĩa wamũkagĩra na nĩ tũĩ bũrũri wa Kenya kũrĩ itonga nyingĩ mũno no itonga icio gũtirĩ handũ ũkona nginya handũ hena mũrwaru atwarĩtio oro na ciringi na nĩngwenda kũria kĩũria kiu haha hatharani tũnakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na sorry nĩ ũndũ wa kũmũrehe debate atarĩ ho angĩtetera kana hihi no ũhũrithanie meciria ũnjĩre handũ athire kanitha-inĩ akĩruta ciringi na ningĩ andũ makeyũria tũthiaga harambĩ nĩkĩ ũngĩririkana wakiri Kenya Njui na Bwana Gatonye Njui nĩ na PMG hau kabere twathiaga harambĩ cia gwaka thukuru twarĩkia thukuru nginya bara gwĩkĩra moram nĩ harambĩ ciekagwo mũrwaru nĩ harambĩ twekaga gwaka dispensary nĩ harambĩ twekaga nĩguo bũrũri wa realize ũkiona rĩu andũ ona twameta handũ hamwe mũndũ agaikia gĩake na ũyũ gĩake mati maendeleo ma kũigana tũgĩthondeka gatiba na gũgĩũka kĩndũ gĩtagwo CDF nĩguo mũmbunge atigage gũtinda agĩtwo harambĩ o hĩndĩ akĩheo kagĩna we akakĩrathi aka dispensary na wake kĩrĩa kĩngĩ no horo ũcio gĩthiathia thĩ no uma nĩ atĩrĩrĩ kanitha citũ nĩ irutaga wĩra mũnene mũno harĩ bũrũri no kanitha gũtirĩ handũ ciamũkagĩra kĩgĩna kuma gwa thirikari na o wega biũ wĩra ũrĩa kanitha ĩkoragwo ĩkĩruta nĩ wa kweheria mĩkora kũringana na kũrĩa tũikaraga nĩ ya gũtũhunjĩria tũgakorwo tũrĩ andũ ega na ũhoro ũcio rĩrĩa bũrũri wagĩa na andũ ega bũrũri noguo ũgacĩraga tondũ mũndũ ũrarĩ wa guoko kũraihu agatuĩka mũndũ wa kũiganĩra na kĩrĩa nakĩo na njĩra nguhĩ ngauga nĩ ithuĩ nyewe niĩ ndĩ Nyoro ti ndĩ MP wa Kĩharũ ndĩ niĩ Mũkristiano William Ruto we mwene ti deputy president arĩ William Ruto we Christian agateithĩrĩria waki wa kanitha na nĩngwenda gwĩta wakiri Kenya Njui nĩ njũĩ nĩ ũciraga macira manene na nĩ njũĩ ndwagĩte kanyamu rĩrĩa ngũgwĩta Harambĩ Kĩharũ ndũkananjũrĩre mũnene nĩ ngoka no tũtigete andũ a media kũigana ũguo tũtigatagarare wakira karuta nĩ ngaruta no tũtigete andũ a media tũthiĩ kũrĩ PMG unfortunately we gĩkĩro kĩa deputy president andũ a media wĩtaga twĩ newsroom ona ndarĩa twĩta nĩ ithuĩ tũragia athiha kana president athiha we actually maita maingĩ ona nĩ kwĩrwo twĩragwo mũtigoke na hĩndĩ kana ona function by the way mũndũ wa gĩkĩro ta kĩu nginya agĩka private function nĩ mwendaga kũingĩra mũigue nĩ harĩa it goes with the office yes mheshimiwa ti ndirĩ na thĩna ũhoro wa harambĩ tondũ it was yari sessional paper number 1 of 1966 African socialism na hau niho Muthee Kenyatta mambĩrĩirie mbara na mũndũ gwĩtwo Odinga tondu we arĩ wa communist andũ nĩ maheo makorwo me kĩndũ kĩmwe ujamaism ũhoro ũcio wa communism nĩguo Muthee Odinga oete no nake Kenyatta akĩoya African socialism na ĩgĩtuĩka sessional paper na ĩgĩcoka kĩ-adaptwo the Kenya we want 1979 kũrĩa gwĩtwo KIA koguo uhoro wa harambĩ is not just African is also a government policy ni policy ya thirikari andũ manyitane na no ũndũ ũmwe na African witũ gũkorwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũteithania na kũnyitanĩra ndirĩ na problem ya mũteti agĩthiĩ gũkũruta mbeca nyingĩ kanitha-inĩ tondũ we president ka we deputy president no ũhũrĩre andũ ta 20 nĩgwenda gũtwarwo harambĩ Kandara Murang'a rĩu matigũtwaraga magagũikĩria mbeca nĩ very difficult gũkorwo we deputy president na ndũkorwo na mbeca cia gũthiĩ harambĩ wabici ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ona wakiri angĩtwo harambĩ ndegathiĩ na ngiriga rwanyitwo na ndĩroiga koguo ĩyo ndingĩenda ĩkorwo arĩ issue na no ĩkuoyo out of context yani andũ mambĩrĩrie kũmĩkua tondũ nĩ marerwo nĩ Raila ũrĩa ũtarĩ waruta harambĩ na mbeca iria ciarutirwo harambĩ cia ruo thrift
ni akuire ciothe bathi kigurwo ciothe agikata akimenyaga kuria ciekirete ciathire na ndairo amenyekana we gutongoria harambe na kuki kwao koguo ri harambe ni area kani harambe ri wicireko ri ti harambe kanitha ona kuria gwothe arathie ri nake ni atwire kanya arathite kwao no rarekire ki kwao ona kuria Githumo iria-ini ri ni athie athondeke kura athie eke harambe kugurwo kura thamaki ciarutwo kuria iria-ini tondu muhindi oimaga guku Nairobi agoka na turera kuu agoka na kura wa ukagurirwo kwenda tondu waga kwendia ni ciekate ciathuka kaundu kanini tu gagwika harambe hau ategia thamaki aria othe mategaga thamaki kuu Lake Victoria thamaki ciao itigathu riu maguragirwo ria na ndirakwira guto ningeretie gukorwo ngiorganize group kinya cia kuu ni undu wa gukorwo ni mekota kumanage thamaki ciao he undu umwe itangienda uhituke undu mweshimiwa wakwa haha agirirwo ni guthie kwaria tondu ni uhoro uronania bara nene muno hwae mundu gwitwo mukomeni arogire atiriri ndatumwo guku ni thirikari na mutiri kundu mugwikate muguthie ndatumwo guku niki na gutiri kundu gwikate umuthe ngatheti na wero igatiriri Jubilee iga mutito no andu no mugigate no makwehera ni tuone arogire kiyo kiritu ni tukwenda kuona thirikari ingi iria guka Nditimurano mweshimiwa bara nene ne gukira gwa shaitani tondu ni tondu hau ni turugire ni tweke no uhoro wa harambe ri nayo nitige kuhuthirwo again kurehe tension thini wa bururi actually hau mweshimiwa agweta niho turi twambie na wakiri uhoro wa mutito wa mau no wakeha muno tondu ni njui hindi ya 97 98 hindi yo niguo mambiririe kuigira mutito ucio na hena ateti akuria kwa Maathai aria maigirire kuo makianjia kugaya mugunda ucio itagwo nkareta scheme na ni njui uhoro ucio wega riu andu aya maigira mutito ri majia kuramata mutito ri makianjia gutema miti na ni miti iturite ku miaka 200 miaka igana na ni miti itakuraga na gugituka gugikia ni kahinda karaya muno miti yo yana kura ku ukakora kinya sida ni miti ya bata muno na mathie mahuruja mutito ucio kinya ruwi rwa Masai Mara ruru wenyewe rwajia kuhua kindu gitari kioneka na no amenya Masai Mara ya hua uguo ni kuga ati nyamu cia githaka iria atalii moka kwirorera ni ciagikua kana ciaga mai na hindi ona ni wathahuthia ku ni thahu muno maitho-ini ma Ngai gukorwo ati nyamu ciake ni ciakua tondu we ni wathie kuria wacina makara na woya mugunda utari waku wagirwo ni gukorwo wi mutito gatheti Kenya gazeti ni yaugite wega mutito ucio kinyite haha uguo ndwagirwo ni gukira hau utagarari uthie mutito nikigie kikire siasa ikiingira ateti nao makewa kiuria kiu gitwika ati ndungigata ndwaya tondu wa maigata riu ni ukwaga kura na nikio waiguire ati Raila ni amenyirwo ni Rift Valley tondu wa kuga andu acio hindi ya prime minister andu acio maigirite mutito maume kiuria ni kahinda kaigana atia tuguthie tukiroragira uhoro uyu ugakinya haria ukinyite ati nginya Mau Forest ikahana te guthira tutingirorera uhoro ucio ringi Murkomen arahitirie muno na nikio ngwiuria andu aria me mwena wa president ta Mheshimiwa Ndindiri mararigire gwita press conference ugitukania undu wake mara kunyita president baruniki ukaigwa Murkomen ciugo iria aratamuka ona Mheshimiwa ni aragire na hahu ora ni ndirake makire kumwirorera ngiuria akauga ati president weno ukiri ati athide akanyitana na mikora riu ngirikiriria ni kuga atiriri kuruturura andu acio maingirire mutito wa Mau no nginya kurike reke mathenge mutito ucio no korwo ni nie ndi no horo ucio ni ngiratagarire hau makiria njugi atiriri ukiuma mutito twa kuhiki
mieri ta iri tukohe mieri iri 60 days ume ukiuma mutitu yo ino bego negi mite mirongo yo iri o mundu ahande tondu riu ni makiuma ai gukuhandwo miti nu Okay. nyingi ona atiri thogora ucio ungiahonokio no makihanda miti na nigetha ume witikirio ume onania miti ria wahanda akorwo ukukorwo handite ukunyitwo na trespass ya kuingira mutitu tondu forest act ni ugite wewe mutagarari wa watho. Bwana Gatonye wa mbere na ni wega mutongoria kwaria kiria kingoro uhoro wa kugitira mititu itu ti horo wagiru ni gukorwo wi wa gisiasa tondu riria kwagia ngaragu mundu ucio wina ngaragu no cio uragagia kuria ndakoragwo akimenya siasa irokira kuma ndaine yake tari na kindu na uhoro wa ngaragu kana uhoro wa rira gucenjia ino yitagwo climate change wambiriirie na uria turathukangia mititu itu na especially mititu ya kimerera iria ya tene tondu niyo i miti iria ikoragwo ina orata na mai no gunyu ndarikia kugogo ni kuga uhoro wa Mau Forest wa mbere andu ni mahitagia ni kuga ati ni Raila agire kura Rift Valley ni undu wa Mau gutire kindu kiraihaniriirie na matakiu Raila agire siasa thiine wa Mau na Rift Valley ni undu uria thakire siasa ciake no ti Mau yo yenyewe no githikiriria wakiri na ni wakiri hete gitio muno na ni ngumwiragira haha nja no gu ndirathii ngimakaga ni uria andu aria mundu oyaga athia kamutetera igoti-ini agikorwo akioya gacira o kamwe tu karia karakenia mundu uria mwirorera kana kamwe tu karia tuko karamukenia mundu uthikiriirie ndereti ya Mau na mundu umioi wega tondu ni ndimistandite wega gutire mundu urarutwo mutitu ndauga uguo niki twina kesi twina ya mugunda guku Nairobi twina kesi nyingi guku Nairobi ciegie migunda na ne guthia atia taruo mothe ngiuka ngithie kanitha kiroko thikiriirie Kameme FM hauma no horo wa mugunda witagwo wa Embakasi Ranching andu mageteta makauga atiri nie migunda ino twaheirwo ni Kenyatta o miaka eriku na nie ndina iratathi ria kuonania ndina mugunda no mugunda-ini wakwa hari na nyumba ya gorofa njake koguo ni iratathi no mugunda ti wakwa iyo niyo kesi ria i Mau andu aria mareherio mauti akigu ogdogi ukarewirwo ni thirikari uma haha ni ha thirikari wambie kungathia bwana Kenya njui uhoro wa mane ati andu acio mwe mararutwo Mau Forest mena title riu kire tugira yuria riri haria tugira yuria ni atiriri kindu gitagwo Nkareta scheme ya turirwo kuma Mau Forest Godaga ana siasa ya mali haria tugira yuria makinegerwo title cia maheni ngukumie no haria tugira yuria tondu title ciothe gutire title ya thirikari A na title ya thirikari B gutire title ya county government na gutire title ya kundu kungi title ni title andu aya mena title na tiagoroki marauga uguo no wakiri tawe nao maramarugamirira mena title yumite GOK government of Kenya turauga uguo no kiungo gia title ucio ni ukora tondu rimwe no ukorwo wiho bwana Gatonye no ukorwo ni gwakwa kamugunda karia gaitu guka atugaire kanini kungioka mundu anjire wari mutitu ajere uma ni wega muno na ni wega piu mugathe wa bururi ni arenda kugitira mititu yitu no kaundu kau kandu kurutwo na nikio rona hathie Murkomen ni munene wa senator wa senate wa thirikari Gideon Moi ndo turarora mwena omwe tukoga Murkomen arathire arauga no Gideon Moi arari kuwira marari na Isaac Ruto word to word oria Murkomen araugire nogo Gideon araugire niki turona uyu akiuga uru no uyu uga wega na mahuthira ciugo imwe turanyita munene wa bururi baru mititu itu no nginya yeherwo na kuhandwo mitiria guteithia no ningi reke tumenya mundu uyu wi mutitu ni mundu tanie nawe reke athikiririo na andu ani ndathikiriria tondu nani no ndirathoma na ngaigua andu aya mena title riu kiria tungira yuria ni atiriri title ino yaumire ku angikorwo ni ukorari no wa maheire na ni ikinyarire kuri ngikinyukio niguo na tugikitagira mititu tondu ni kugitira rucio rwitu ona mundu no nakorwo ni guka wanyu no akorwo ni tata wanyu nake ni athikiririo atige kuonwo tari nugo yi mutitu arutwo na njira ya umundu iguo
Kiuria kiria uturirie ria mbere kana whether we are reading from the same script, whether they are reading from the same script, whether supporters are Raila au. This is one example ya kuonania matirathoma kuma ibuku rimwe. Matirathoma kuma ke ino project iyo yenyewe matire beji imwe umwe ya muisho urege yake ya kibiriri no urege agoka gatagati gwitwo Gideon. Haha ri undu wa mbere wambe umenye mutitu ucio kiingirwo ri ni kwari na forest guard. Exactly. Na mutitu ucio koragwo we guarded. Ndungigira mutitu uthio wake no tuke no ikara ki no ikara ku area yo yari na sub chief na cibu kinya birithi na ki no anyita mundu uyu ri oimire ku nigetha ingire ki mutitu we nigetha ugakinya ati riu ni wathie Mount Kenya Forest na waka nyumba ri no ambiriria gutema mititu ri woimete ku anyita haria woimete ri no wakurutire agigutwara ku. Nikyo I support it to let us look at the facts as they are. Wanyita. Mundu uyu agakinya kwirwo ni ekuheo title ri. He kindu gitagwo vetting na recruitment. Tondu riu ri thirikari ri no muhaka yambe yuge ni wi address na kana ni agutunya mugunda ni athie gucariria ki handu hangi. A kind of a process imwe ni yathire through nigetha mundu athi agure indo nduka-ini na athi akake nyumba ki mutitu aikarite kuuri ihinda rigana atia ungirora nyumba imwe cia ndoro ri ndui ni ukumenya ni ukurora ndoro kamenya age na ibati ni ukurora ndiri gitwikite ria brown ni ukumenya mundu ucio ena makiria ma miaka 20 kana miaka 30 ku thirikari iyo ri yariku. Okay. Article 40 ya constitution wakirie haha ri nditikiritie uguo kureko. Nditikiritie uguo kureka ata. No wero thirikari ni irahuthira githuri. O uguo process ya thietwo ri ni cokerwo andu merwo ni mukuma guku muthie ki guku. Tondu tio mekire ata. Kuria moimire ri kuhiana ata. Na gutari ata. Yukuririkana wakiri gikuru kigatu enosopukia. Wanyita. Mari na taito. Edia orenti mama. Mari na taito. Adu makihurwo na magitwika nothing. Na matiateteirwo ni amecimu. Matiateteirwo no matwikire nothing. Macokire gukaru gucoka. Ona ginyo muthi matura na karatathi getagwo taito. Magicoka Central Province magikara uguo tondu orenti mama na aria angi ni moiga mugiko ni aguthukia ki ni aguthukia mbura ni aguthukia mititu no anyita andu acio magite ni amwe njoya gwitu kandara umwe ari surveyor ni wahaga carage ni mainukire makiingata na indo cia igithira na magithira economically thirikari ena mutaratara wa watho wa kurumirira ina mutaratara wa ki na thirikari ni kwenda kuonekana teciraga anyita kwe mundu witagwo National Land Commission tia mu komenika mundu uri ogwagirwo ni ukorwe ku ni Professor Mohamed Zwazuri tondu andu acio kuma ku ri no muhaka oge kuria megwika atia arikia kumenya kuria mekite atia moimite ndungirara mutitu muthikiumia kimwe ka thiku imwe wirigari ku koguo ri hari na involvement ya thirikari na nitukwenda kumenya atiriri thirikari iyo yari involved in eriko. Okay. Kiria kiuru kenere muno kiuru ri na nikyo ndiroiga andu aya matirari from the same script matirago tuhenia thirikari ni cigana ithatu kwa tukana Raila Odinga riu ri ni no njuge niwe dimwendete no maundu mamwe ni mamwerekagira wanyita maundu mamwe ni mbekaga ata Ugigana weneki ugigana weneki maragite kweherio mbere ni etiguo ndikikira tarire atere gatoje bara ici ciothe o muthenya bara riu bara corruption ni atuika niwe ndwamenya uguo ni gutuma ona corruption ya gariri uguo Uhuru areka no ya gariri tondu riri angigituika niwe uratongoria ri na ni tuwi kasi kwa vijana na maundu maria mothe aneka ri
wanyita Wanyita. acoke ambĩrie gũtwĩra ũhoro wa golden bag na kĩrĩ na NASA yothe nĩyo golden bag rĩ wanyita koguo rĩ niĩ ndikĩũria kĩmwe nĩ kĩmwe tu ndirenda kuonekana wĩhũrie than thou no ũtige kũgĩa na attitude atĩ andũ arĩa angĩ nĩ oru mũno na nĩ tũkũĩ reke twarie ũhoro ũyũ wa mau ũhoro wa mau rĩ meciria reke ndĩmũkorete hau niĩ nĩ ndanathoma ũhoro wa mau kuma kĩhumo kĩaguo na ndĩna kinya gazeti ĩyo ya gwatũra mũgũnda ũcio wa Nkareta scheme na ona ũhoro ũcio no werĩtwo na nĩ hĩndĩ ĩrĩa aheshimiwa arĩa a kũu Naroko marũgamaga na meheshimiwa PMG nĩ ũria amaumĩte kũ aya mathire kũgĩrwo na kũrĩa kwa Ruguni nĩgetha moke mateithĩrĩrie mũiki ũyũ wa kura wĩ Naroko atarĩ na kura nginyanĩru cia gũteithĩrĩria mheshimiwa ũcio wetagwo Ole Ntutu nĩgetha ahote kũrũgama magĩtĩkanĩria atĩ harĩa mũhaka ũrĩ wokokio na kũu wenyũre kĩrĩa mũtitũ wokoke nĩgetha moe excuse me rĩu acio maheirwo taito kĩhumo kĩaguo gĩacio gĩtarĩ kĩwatho-inĩ na tugaga kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ na kĩhumo gĩa kĩwatho gĩtingĩkorwo kĩrũgamĩte tondũ mĩthingi na mĩri nĩ mĩbuthu ndĩrĩ ho ndingĩgĩa gĩkombe gĩkĩ gĩa kameme na kĩna ha mũcoro wa kameme njuge nĩ ndĩrenda gwĩteithia nyumage na kĩo gwakwa ũcoke wamenya nĩ niĩ ũke ũnyite nyanjie gũteta ndĩnyuaga cai na kĩĩ kĩu nĩ kĩũria kwarĩagĩrwo no gũkorwo ngĩũria kĩhumo gĩa gĩkombe gĩkĩ nĩ ũici koguo kĩhumo kĩa mĩgũnda ĩyo ya kũu nĩ ũici ona ingiuga atĩ ngĩrĩ na gĩkombe gĩkĩ ndĩrakĩramata nakĩo kĩrakĩndeithia nĩ kĩrĩ na kĩguni rĩu kuga atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩyo nĩ ĩraguna andũ acio rĩ megũthiĩ kũ kĩu ti kĩũria twagĩrĩirwo no gũkorwo tũkĩũria tondũ ũcio warĩ mũtitũ o kuma kĩambĩrĩria na nĩ ũkora waingĩririo hau nĩgetha mathiĩ moe nĩgetha ndungata ici cia arĩa mathanaga kũu rĩ mone aikia a kura a siasa reke maume mũtitũ reke tuge kuga nĩ siasa Murkomen Moi nao ona Raila Korogoco thengiai marĩtwa tũthiĩ break tũgĩcoka mheshimiwa tũgũkanya nĩgetha ũcokie no mũtirĩ mũranjiguithia no agweta mheshimiwa PMG atĩ no ko nĩ Raila ona karĩ Raila no rĩrĩ nindira mũtirĩ mahota kũnjiguithia nĩwe nake ndarĩ wabici anyitĩrĩire twĩrĩtwo ndarĩ mũndũ aratha ndarĩ hinya naguo no ũmwe wa kĩwatho wa gũtirĩ rũhonge ona rũmwe rwa thirikari angĩthiĩ mwĩre gwĩkona ndangĩetha borithi ndangĩetha no nĩ deputy president ũraugire ũngĩkorwo maũndũ mothe marĩa moru nĩ ũkuaga rĩ ũyũ nĩ mũru rĩ deputy president araugire wega mathenge nĩ tũgũka thutha wa ndagĩka itarĩ haraya